Hamwe na tafarira iria irugamite kumana na wagi wa kigina ni thibitari nini kana dispensary cia Mere, Gakawa, Gatai, Ruguru na Ragati. Ingi ni Gatiko, thibitari ya outpatient ya Karatina na Zaina. Igere kiharo gia Gicira mwena wa Tetu, kiharo gia Karatina na gia Kiriti mwena wa Mukuru-ini. Githĩnjĩro kĩa Narumoro nakĩo kĩrũgamĩte kumana na gũkorwo yarĩ tabarĩra ya ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari na thirikari ya kaunti. Nĩ thirikari iria ikoretwo itakũiguana igũrũ rĩa tabarĩra ĩyo. Nĩ tabarĩra ĩrĩa yabataraga mũigana wa ciringi mirioni 8 tu kũrĩkĩrĩra. Waki wa kĩganda gĩa kĩrĩu kana CIDC gĩa Kĩawaithanjĩ mwena wa Tetu ũrũgamĩte kumana na wagi wa handũ ha gwaka. Thirikari ĩno ĩkĩranĩra gũkinyanĩria waki ũcio kahinda-inĩ ka mĩaka 5 yũkĩte. Hamwe na tabarĩra njerũ iria ciĩranĩirwo nĩ thirikari ĩno ya Nyeri, kwĩnĩkĩrĩrio gwa tabarĩra iria irũgamĩte nĩ ũmwe wa marĩa mekĩrĩirwo. Imwe cia tabarĩra njerũ iria irendekithio nĩ waki wa nyũmba cia gavana mũnini wake na nyũmba ingĩ 13 cia maabitha a thirikari. No waki wa nyũmba ũyũ nĩ ũthanganĩirio nĩ aikari amwe a kaunti ĩno ya Nyeri. Mendekithia maya na marĩa rĩu marĩ mbere ya mbunge ya kaunti ĩno metereirie riboti ya mũthia kũhĩtũkio kana kũreganwo nayo nĩ mbunge ya kaunti ĩno rĩrĩa riboti ĩyo ĩgakinyio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. Kĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.